Mwana mwende tugekirwo mbere ya kamera ino. Still in Kikuyu, I mean still Kiambu County. Kiambu County. No turari mu. Kuaga kwina maendeleo marathire na mbere ni murarehirwo ofisi ya riri. Ya land board ya board ya Gikuyu rithia guku. Riu andu a Gikuyu mutikendie migunda yothe. Andu a Gikuyu kuma indo cie kuo riu. Murarehirwo land board hau hakuhi. Riu ni makuhiriirie. Survey akigathe magithie Kiambu. Ni bala survey akoretwo akihura nayo. Yes. Ni torotire magithie kuria kuigwo kuria mwena wa Kiambu Town. Kiambu Town. Yes. Na it is a good thing. But now Kikuyu please muexpandiwe akuna parking. Aki hamuna parking. Mundu arora kana aki hakuna. Agweta mundu wa parking ira ririkana kaundu. Ndo ririkana. All people. Tiriri. Ni town ira kura ri ihenya muno. Na riu andu mugurite ngari kuria mungiciga. It's very tiny. Kana basement uri andu magikaga ati ngai ta hengi guku andu mari angiaria me biashara ya parking Nairobi ni mariaga wega ni mariaga wega eto indo parking ire ungiona handu tukurikia basement na kuu Gikuyu ri it's a good business idea yeah otherwise tina kauru gitu ni kwega niguo ero nino ndiragithirire nirathire nirokite by the way ndio sokie gatho mi by the sipendi kubebwa ubebe maundu itendete ni uri wa imagine natawe watu wengi Kenya tuna milioni sigana raisi 50 to not less than 52 umecount wahidi wote tunabebwa ubebe 52 to 54 there umecount wahindi wote mpaka wale minority community area maikaraga na kibira metagwa atia wote hao wote wako pale included tumebebwa ubebe imagine and then direta kwaria mono ndafatara wira nginya twario horo wa because no he maundu matarathi uria magirire na gwa kuogo matuge ni kuogoma tupangwingwi muvangitwo kiriu nienda kurimba no wainire akagire ebuni mwangaria na itwa nani huyo akacoke studio auge acokere auge ni tubangitwo auge tuliko tumepangwa tumepangwa wewe etagwa atia X-ray ataniwa Triomio na Saru rudini studio tumepangwa umetuangusha sana tumepangwa sasa tunapangwa mpaka na mfua tajira natural things family planning yaga muhango agai yani tukukatu agai tukaigarania takia tamaga kwa bajao anyway keto betsokie gatho tondu twi muoyo na anyway akito betoma vile keto betsokie gatho kuna kuhana oro uguo kai witu ni muoyo hata tushukuru haya sokie gatho we ngai mwene hinya wothe na undu wa tha ciaku nyingi ni tukambire na iteo kiao nene twina ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi thengio ni tondu wa mawiko maria utwikeire wa mbere ni gutwarahura muthamaki twina ugima mwega wa mwiri ni twacokia ngatho twi mbere-ini yaku mwathani tondu twi tonginya no iri ni tha ciaku watuiguira na watu waona ni wega tuone muthenya ungi mweru ithe witu kona nduriketie wira na ithio mwathani twithie na ithio twike akumenya wendo waku ithe witu
nigetha tubikage mahinda mari mothe ni twagucokeria ngatho aria maikoro matekuigwa wega mwathani twamanengera na moko-ini maku nigetha bitikire kumahonia ithe witu ni tondu enwe utui makiria mauria twiui na ithe utiru tungihotha kwiyikira indi ithe witu tudipenda maundu-ini mari mothe ni twagutia twacokia ngatho ni muthenya wa umuthi tukihawega waku mwathani utuigane thiini wa Kristo thaitharia ngai thai thank you. Aya good morning mwiroreri wa Kameme TV ni rucini rungi rwega mwathani agitutanahira naruo twagikorwo tugikionana na nigetha tugukorwo tugitirithanie nawe nginya ria ciri handa thaa 4 cia rucini mwihoko witu ati ni warahuka wega na haria hothe ukiri na thayo geto na CZA ni mwari wa ngethe guciarirwo na kurerwo ni kuria county ya Kiambu nongagiuka guku Nairobi kumatha tuna mundu ugwitwo Professor Kihumo. Oh yes, I was given that name yesterday. No wega kwira vera maundu mega. Yes, ni wega. No riu thina ni matikajikarie thira maraikaririe the other wakili the other day. Wamia kwina wakili uhotanite maciranga maigana. Na ndari aikira. Step ingina kirathi. Wow. Koguo ma professor wherever you are. Yeah. You have one of you here. Come get one of you. And if when looking at me, you can just say, I just fit to that name, eh? Professor. Professor. Makafa professor hado hamuheshimiwa. Todo. Ndironire reraga etagwa atia tabo mageithi. Yes. Ya bedikania ritoria. As I was saying. Yeah. No maina Kihumo Musa wa Baya Mutai. Meri baada ndo mwagina ke maina ne kuma kore county tanga kore county yamura. Na no betikire na gityo ugienda na ngoro yaku itutherere tore ithu ya itu ithere yaku. Wetikire tutirithania atwaranirie tone kwana no tigo gitwa cira. Tumanire ngoro. Tumananirie ngoro tondu kiri ngoro gitiri kira. Yes, kore ya Facebook ne Kameme TV Kenya, kore kwa X ne Kameme TV Kenya. Thino Facebook akona maina Kihumo. Na kone Agnes Tonsizi hau no tugikiaraniria uture we mwe no riku wakiara guko hana atia na muno makiria muturira gutwarithia atia. Yes. Mutulila unakutwarithia aje driving you. Yes. Na gutiri ndu mwega ta gucirithio ni ma professor. Tondu riu you imagine gitokia mane professor by the way my professor by the time era professor ithiaga ateithio ni kuri doctor kuri professor gucia ni gakyo iguru muno I think yani riu ruto akinyete ha ndagitari no ya rotisha labra doctor yes akinga professor doctorate riu na andu aya mathomaga doctor ikunage mugithoma tafathari to gukureho ikareho na nitwa question ya rathi era we need to do the education background kabahende mwende amoini amerete mahuruke moye merete sit down. We have a problem with these guys. Arathi era twina gathina kanyu kamera tani kana ni thimisi ya nguru ni arathi era kana ni kiundu gikiri hena andu matindikireirio handu haria hatari ho tondu tari uri Kihumo mundu uri okoya musarangi ukakwire uge uri ndio kuga ndio agitoero arikia tugitigana na arathi era hau amakora arathi era ni thamia maratathi manyu ni mega walasi walala wako sawa. We know where the problem is. Thina nituramenya hari yori. Tigana arathi era. Pesa irathirire hihi ira yani. He no urigire ni agutigirira ni cia huthirwa kwagirire. Nick. Ni senate waku. Arauga. Nidironire agitwira iri ihuthikite na tio tio atigire na gutigirira apu. Asa ni gutiri gutwarwo kundu kungi. Iko. Iratwarwo ku. Ni gutwarwo. Gutarira budget. Ni gutwarwo kundu kungi. Ni gutire na thina. Onu tukiaria cingi pesa ri. Muhenio ri. Ni ari matuku. Ni mathiraga. Muhenio ni ari matuku. Ni boro-ini rwa tiriri. Kirimu kia nohiga. Yes. Mugi akoragwo hase. Anakwanga matikani. Haya ketombe tumanegerie shekeri shiringi 100 no ukorwo gikihotanira o itha ukaingira hari thini we pesa yaku wekira pay bill ya 155,571 account mukandika kiugo Kameme no gekira shiringi ciaku 99 na ningakunegeria shiringi ciaku 100 na ni 155,571 na kiugo ni Kameme account name ugekira Kameme amount ni shiringi 99 shiringi ngiri
Aje kwa transfer. Transfer ko na nduri cio. Nya gukwira. Riu nä ke twambe tå rathä ra na he kaå ndå ngwenda gå kå ria no ndiganie ngakå ria rucio no Zack gå gä gå kå no ithuä twambe tå kä rathä o rä era o rä tå rerwo atä anga kä o rä twende
Oh yes, gatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyitĩ ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania tũkorwo tũgĩkĩaranĩria tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira na tũtanathiĩ gwĩ kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa tũgũkorwo twĩ nake nginya rĩrĩa ikĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ wega nyambe ndambũre andũ erĩ atatũ arĩa makĩarahũkĩte nĩ amu ndĩmwĩraga mũrĩ andũ a bata mũno makĩria tũkwambia na injinia Tasu wa kũrĩa Naivasha arũiga Naivasha nĩ marahũka wega na ndĩmwarahũre Virginia Kinyo Jadan kama ukanye David Teda Touch kinyozi wa Digital Star Store Grace wa Naivasha na Samhong ati maina otigetie o macicio tu okinyanire ta professor. Okay, I'm working on that. Ne uroginya ruduke professor. Eric Batika yaku ni ora ndiamenya niki getumomite ukacoka ringi ni yaku ni ora Eric Batika. Shirukuba Seeds amecheka sana hapa. Salimia Rude Girl. Asante Aroja. Good morning professor. Asante good morning to you. Oyo ni orahira to professor Shikukuba Seeds. Ndi gaji to tugathira. Nge bro bagire gikonyo watho ko ya Kayole. Aroiga muri garucini maina kimona nsizi. Ya muthikiriria na ngamurura de Kayole gutire oeta ngai aria maugire ro nindo ne kura no maraugire de kura ngaitheria engineer Tash Global Thika Shirokuba Seeds na Shiro Huru Market na matithie wega undu umwe na inywe tikai muhangire wajirwa ndoro twikuotandaka aha umuthi kwina inegene studio and our able director Pauline Mukami has worked on that and I damira thaisi maundu ni mega tondu Mukami ni kio twira twambe turugamie maundu mothe nigetha thauti thondekwo na ni njũĩ chonjo umuthi mitambo ni ugaru ni miega weciru we wa ndoro sema iko sawa. Okay, Eric Batika anasema kuma Naivasha twekuo sana arahura kanda cia nduthi ciothe cia Naivasha. Oh yes, ndwa nduthi othe ya Naivasha makiarahuke na mukiarahuka ngeithia andu othe akuria mwena wa kuria mucii ngara ciothe cia nduthi cia kuria Mugeka haria Kamama Kamama ni hendagio nduma iria njega muno thiini wa Kenya. Ugikienda nduma iria njega muno thi haria Gaturi kuria Wagathe wa Njeri you will get the best. Na nieti ni nguheana undu ucio tondu mota kuona tare maheni muira wohoro cia haha. Karibu sana. Hau ni nguga ndi muira ni undu wa nduma sikosi sawa sie sawa na ni tugwitia cia thiguku by the way actually ni tugwitia na iguka before Christmas sigiriro ni sanine ciukio guku na cikara kabandi cigire cikarari kabandi cigire guthio kuo professor dire twari uru actually ona moi etagwo professor wa politics okay na ndiamuonete na ndathiete guthomera ndarira kiria na guti mundu amuthitangire arafu kuri o degree cia doctorate heanagwo wona we wa perform maundu ukaheo industry ri uri to nginya uthome ati kiria we no koguo ndukamakio ni professor ndiretirwo professor ndiretirwo professor na ruto to ena professor Kagwanja haha ri leo no imagine gicirithio ni professor Kagwanja na kuona baratathi maku na we journalist by the way ri no muhaka ukorwo we mundu mugi muno nigetha uhote kuruta knowledge tari ya professor doctor iyo karuta knowledge iyo na igakinyira mundu uria urakwirorera na uria uraguthikiriria koguo kuu ni kuhiga tucoke twirane atiriri okay abawa mukire ngeithi tana kinya hau hakwirana wanyuike waku ngwara nyandikira kanjira ugeithike muno na tumugeithiria andu ake aka Kamega mageithike sana mugeithike inyuothe na ni wega ni kunyitirira muthuri ucio witu na na wageithio ni kama wa Texas kinyozi ario haria 87 mena wa irimu hau no mararuta wira na Gerard ario haria Gitaru haria Ola Energy mena wini hau na Joyce no mararuta wira ku ni 24 hours hakuna kulala riu kuri andu haria rungu kwiragai tukakioyo andu a Kenya tukorio niki gitumaga tuigue muturire tuiganeire tukene niki tungiuga gitumaga tukene thiini wa mutu na taru tutiri akenu asa tukene no ni undu wa magoti no riu ri andu ne magwetete maundu maigana na maria
makenagia makene kindu kia mbere ni ugima wa mwiri iyo ni wera atongoria 76%. 60% family. Nice. Ndecirĩtie atĩ andũ marauga marenda gũikara matekũhika. Kumbe family nĩ ya bata ũguo. 60%. Arĩa marauga matikũhika atĩ megũikara me single. Poleni sana. 60%. Ndũrĩ ũrakena. Karĩa gabote ngowe gabote. Ngowe gabote-inĩ bado. Mũndũ nĩ ethe mũndũ. Na gũtirĩ bata wa gwetherwo etha ndũgetherwo nĩ mũndũ. Avana. Ũguo ũcoka uga atĩ wanjetheire ngorotaga. No njitafutie. No ũndũ ũrĩa maga nĩ atĩ boy child we nĩ auga nĩ ekũhikania. Boy child ndaregete. Airĩtu nĩo mena nini. Rĩu mostly airĩtu nĩo marauga no rĩu ndĩkĩrĩ index ya happiness. Kaũndũ kau kangĩ nĩ gũthondeka mbeca. Nĩũraimagine mbeca ci namba ithatũ. I was thinking mbeca nĩcio namba ĩmwe. We kaba wĩ healthy wethage. By the way. Kaba wĩna family umethagĩre. Kaba wĩna family ũmĩethagĩre. Haya hau nĩ. Mbeca iroka namba ithatũ. 35%. No menye 35% nĩ itiganĩte mũno na 60% na 74%. Nĩ itiganĩte mũno. Hena gap nene mũno. Na ũhoro wa wĩra ũgagĩũka wĩ namba 4. Wĩra. Koguo no ũrore kũrĩa Akenya maroretie meciria nĩ makĩaga mũno ũhoro wa health, na nĩkĩo ũiguaga tũkĩrana nawe haha andũ arĩa makonaga andũ nĩ ũndũ wa health mathibitarĩ-inĩ kũrĩa clinics-inĩ kũu na gũkũ nja nginya mũmathai wĩho endagia ndawa ĩho rĩu andũ acio nĩ mahĩtagia tondũ wona Kenya maracaria good health. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ systems citũ cia health nĩ ciagĩrĩirwo irorwo mũno tondũ ta cancer nĩ ĩtuĩkĩte kĩng'ũki in a big way. Rĩu rĩ kaũndũ kau kangĩ nĩ bad news. Ici rĩu twarĩkia good news. Kenya rĩ ĩ hakuhĩ kũhĩtũkwo thĩinĩ wa biacara. No. Ni bũrũri wa Tanzania. Avana. Bũrũri wa Uganda, bũrũri wa Mauritius. Gũgĩkinya 2026. You mean? Kenya ndĩgakorwo ĩ destination of choice ya foreign direct investment. Na ũndũ ũcio nĩ serious. Nĩ tũgũte mũno tondũ rĩrĩ mũndũ aroka gũ set up gũkũ. Ũgakora thitima ĩna goro, ũgakora maguta mena goro, ũgakora maũndũ maingĩ me igũrũ na payroll igũrũ na nĩ ĩrongereirwo 2.75 ya NHIF ona gũtuĩka ĩgĩkambĩtwo at 5,000 no waigua payroll nĩ cianyiha. Matituheno kwa mĩaka 3. Imagine nĩ ngĩkirwo gũstaga 2026 twatigia mĩaka 2 tũhĩtũkwo tũkinye ho tũhĩtũkwo atĩ andũ aingĩ nĩ mara prefer moka Kenya ma establish mono ũrĩa kũhana rĩ kũrĩ andũ mara prefer gũthiĩ mwena ũngĩ ũgekora Uganda ũgekora Tanzania ũgekora Mauritius. Kwanza Mauritius no systems ciao nĩ irutaga wĩra na thirikari ĩkandĩ nĩ ũndũ ũcio. Koguo no mũhaka twĩrore thirikari ĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ one nĩ mekĩrire ũhoro wa business registration nĩ ũgĩtuĩka mũhũthũ although system ĩyo ndĩrĩ yaruta wĩra. Nĩ mekĩrire ũhoro wa beneficial ownership although system ĩyo ndĩrĩ yaruta wĩra kambuni ciothe. Koguo bado tũrĩ o hanene. Karatathi ka namba 13 ka wonjoria. Namba 15. Namba 15. Karatathi ka namba 15 nĩko karauga ũgwati ũrĩa ũgũtũng'ethera mĩaka 2 yũkĩte. Nĩ tondũ tũtirĩ 2023. 2023 na nĩ gũthire rathira twatigia November. Acho ya nĩ thiru ĩno. Nĩ thiru. No tũngĩraria ũhoro wa mwaka ũmwe na nuthu. Tukinye 2026. Tugikinya 2026. No mĩa tuginya 2026 nĩ campaign hererere. Na koro no tu statistics ici wega ri. Rĩu hagi tutikahũthĩre tomohaga tũhũthĩre Kenya National Bureau of Statistics no tũhũthĩre nginya Poll Stars aya angĩ nĩgetha twambe tũmenye atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma investors moiga matikwenda kũrehe mbeca Kenya rĩ nĩkĩ. Wa mbere nĩ wakĩigua nĩ ndakwĩra cost nyingĩ cigũrũ cost of production na cost of doing business magoti me igũrũ payroll igũrũ thitima igũrũ na maũndũ macio mothe. Kaũndũ ga kerĩ no gakorwo nĩ contribute nĩ corruption atĩ ũkĩenda gũka ku establish rĩ no mũhaka ũgerehe kĩhumo ũmũnengere kĩndũ ũgerehe kijana wa mwarimu na hau ũmũnengere kĩndũ nĩgetha wambĩrĩrie wambĩrĩrie biacara. Broker cingĩingĩha mũno rĩ
nĩ kũgĩa na conmanship na kaũndũ ga gatatũ no gakorwo nginya nĩ mĩgũnda ĩno tũraria ũhoro wayo no igua rĩu ũroka ũkenderio mũgũnda ũgacoka ũkĩnina mĩaka ĩigana ũna no rĩndĩ nĩ wakire factory kana nĩ wakire cukuru na maũndũ macio ũkerwo ningĩ mũgũnda nĩ wa mwene nĩ wa mũndũ ũngĩ ti waku rĩu rĩ maũndũ maya nĩ mekwendwo marorwo na njĩra nene na hendo ndũngĩ mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra investors na kũmahe mĩkana imagine nĩ agĩrĩirwo nĩ rĩrĩ areke system cirute wĩra ta rĩu kũrĩa kwa immigration kũngĩruta wĩra rĩ tũtingĩona mĩkora ya Al-Shabaab ĩgĩũka kũ-invest tũkuona andũ arĩega magĩũka gwĩka ta kũ-invest border control ĩngĩgĩa na efficiency na ikorwo nĩ irahota kweheria andũ arĩa mangĩkorwo magĩtũrehera waganu gũkũ nona nĩ tũkũhota kũruta wĩra tũngĩaria ũhoro wa security services gũkoragwo atĩ to mũhaka ũheane kĩndũ nĩgetha wĩkĩrwo service fulani rĩu gwatuĩkire atĩ waingĩra wabici no mũhaka ũrute kĩndũ nĩgetha koguo mũndũ ũyũ agĩũka kũheo investors permit agĩũka kũheo work permit na maũndũ marĩa mangĩ mabatarainie na licenses iria ibatarainie nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa industry ũgakora kũndũ guothe kwĩna corruption na haha nĩ ngwenda mũnene atũrorere corruption is everywhere yambĩrĩria harĩa he mũthigari ndũĩ rĩmwe ndĩciragia kũgũra lori kana kũgũra pickup mũthigari onaga ta watuĩka criminal gũtirĩ na mũndũ wa probox no makũhe rũgano atĩ gũtirĩ handũ ũkoraga road block na ndũrũgamio nĩgetha ũrute mbeca kana wĩ mahĩtia kana ndũrĩ mũndũ wa gũthiĩ kũgĩra mũthanga na haha na kũgĩra mahiga nĩgetha atware handũ kũgĩra thimiti nĩgetha ũtware handũ ũkoragwo we nĩ ta criminal no mũhaka ũrĩrũgamio koguo rĩ corruption ĩno nayo rĩ no mũhaka ĩkorwo nĩ ĩratũ affect tondũ kũrĩa kũngĩ ũngĩtuĩria rĩu ũhoro wa Tanzania na ũhoro wa Mauritius ũhoro wa corruption wĩ thĩ mũno especially mwena wa thirikari wĩ thĩ mũno ease of doing business registration kuheo licenses kwambĩrĩria magoti predictable tugaga ũhoro wa magoti rĩrĩ fair na predictable atĩ igoti rĩrĩ nĩ ũramenya wona ndaingĩra ndekĩra mbeca ciakwa ndaigĩrĩra nĩ ndĩramenya igoti nĩ rĩrĩ na rĩrĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũkahĩngĩcana na maya nĩ tũgũkorwo tũkĩũria mũheshimiwa Gakuya ũhoro wĩgiĩ ndeto icio tondũ komiti-inĩ ya maũndũ megiĩ wonjoria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania nĩ atĩa mareka even ta mbunge na mathiĩ ground ũguo ũrĩa tũtũire tugaga mamenye atĩrĩrĩ andũ aya a biacara a Kenya rĩ na arĩa moimĩte nja ya Kenya rĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩramagia makaigua nĩ megũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ ũngĩigua andũ makĩanjia gũthama andũ mangĩanjia gũthama gwaku ona mũtumia angĩkwĩra nĩ egũthiĩ rĩ kana mũthuri akwĩre nĩ egũthiĩ rĩ kana mwana waku akwĩre nĩ ekuma gwaku rĩ no mũhaka wĩyũrie gĩtũmi haya tukiongerera ndeto ĩyo njũru rĩ tondũ twauga nĩ bad news ĩyo nĩ bad news hena bad news ĩngĩ haha tondũ ndũĩ niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro na 23 journalists nĩ makuĩte nĩ tondũ wa kumana na mbere ĩrĩa ĩkũrĩa Israel na kũrĩa Hamas mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Israel na Hamas nĩ cũngĩrĩirie andĩki a mohoro arĩa matũheaga ũhoro ũrĩa kũrathi 23 thĩinĩ wa war zone rĩu na nĩgetha mũtwĩroreri ataũkĩrwo ũrĩa tũrauga rĩ harĩa bũrũri wa Israel nĩ bũrũri recognized internationally no Palestinians matirĩ magĩa bũrũri wao kwĩ amwe maikaraga mwena wa West Bank harĩa hakuhĩ na Jerusalem na kwĩ andũ maikaraga kũrĩa Gaza getagwo Gaza Strip handũ haceke mũno he population nene mũno ya andũ ta milioni 2 point kĩndũ na kũu nĩ kwaingĩrirwo nĩ itoi aya twĩtaga Hamas na kwĩ Islamic Jihad ĩrĩ kũu no terrorists although rĩu ũngĩũria nake Palestine egũkwĩra aya nĩ freedom fighters rĩu rĩ maũndũ marĩa marekire recent rĩrĩ mareoire maraingĩra Israel maroraga andũ 1,300 handũ-inĩ ha mũthenya ũmwe maracoka maroya hostages maroya andũ mĩgwate maranyita andũ mĩgwate maramatwara kũrĩa kwao na nĩ menjete marima kwĩna mĩhunguru ndĩronire koguo na matirĩ igũrũ kũrĩa mangĩgũthwo nĩ bomu mehithĩte na kũu rungu makĩoya andũ ta 222 kwambata magĩthi nao nĩgetha mamahũthĩre negotiation so far nĩ kũrekereirio andũ 5 in 2 tranches ira nĩ mararekereirie andũ erĩ na iyo nĩ marekereirie andũ erĩ especially Americans
riu kiria kurathie guku ri ni ati nake journalist ri ni undu wa training ya kihumo ni arenda ku report ati breaking news na kumenyithania niki kurathie either mwena wa Palestine kana mwena wa Israel na gukionania bara na effect ciayo ri journalist no arithie haria front line riu menye he miuragire ta iri uguo kana mugendi wa gatatu ni ukuragwo gutekumenyeka ni undu wa kimahitia ugekora no wagerera the line of fire haria rithathie guka kugerera nawe ni wekora hau no ni kuri undu ungi wikikaga riria kwina maundu ta maya ona riria kwina maandamano Kenya riria kwina bara kuria Ukraine kuria Afghanistan na kundu kungi ni kuri targeted killing targeted atiriri no utagetwo ni thu iria irahurwo na no utagetwo ni muhurani na njira eno matirenda information yume na nja ringi ona andu manatunywo tips iria marekondete ringi we no wathie ni wona aya ni mareka crimes against humanity uhoro wa genocide na maundu ta macio uhoro wa rape mass transfer ya andu na wewe kihumo ri ni uhetwo rutha rwa ku report maundu maria riu we haria raini-ini ukioya video iyo ri aya makona wona yauma njari ni gukugia na thina koguo no utagetwo na kwanathie uguo ona ungiuria andu aku aria mathia field riria kwanagia nginya violence guku na nja ya bururi ni gukora no utagetwo na gukiri riu ni tukugite njira ya mbere ni yake kimahitia no ni wega tuge atiriri andu aya me bara-ini ri either ni guku kana ni kuria ri ni magiriire maheane press freedom ati mundu uyu tondu mundu akorwo na badge nene muno utire hindi uri wathie gukava event utari naki na badge utari na badge ona ringi igoti riria wikirite ri ni riandike press kuria Ukraine na kuria Israel ndirona marekera nginya bulletproof na ni nyandike press koguo mundu uri uguthie gukuraga mostly ri ni ekuoneka na mundu ucio ni ekwendaga tondu mundu wina bulletproof nake ri ndangikira thgo uguo itondu ni cirutaga wira no ni murutaga wira mwega na wera ni riski tondu ithu tutingimenyaga maundu mangi ona ta mwandiki uyu wandikite hari tutingimenyaga maundu maya tiga niwe waturehere handu hariku handu ha ona tutingiamenyire kwina bara nona ni kururite muno nona taru mbica iyo ni mbica ironania bara njoru muno irathie na niona ihoya riria ndinario ya bara iria ya Israel na Palestine ndigatuike religious to riu ni hanite te gatuika religious hagakorwo riu aya me mwena wa Palestinians ri ugakora ingi ao ri ni Itheramu na hihi andu a Afrika aria mahinyiriirio ni muthungu na kuo mwena uri ungi ugakora ni Christians na Ayahudi ino itagwo Judaism na nio me mwena mwena uri ungi ingituika religious wo no ikorwo injuru makiria toru ingiingira nginya mabũrũri maya mangĩ na riu ni ndiũĩ kũu no ũngĩtũruta twahota gũkana kinya harĩa tũthomagĩrwo hagetwo Armageddon riu ri no muhaka turore gutikagie kwiragwo atiriri gutikagie na escalation hatikagie mundu ungi ukunyitanira bara-ini riku ikorwo no Palestine kana no Palestinians na Israelis mararua no na kungihoteka matigithanio tondu hari ona grievances Israeli he uria marauga no na waya Palestinians hena uria marauga matige bara maikare thi koguo no maikare thi na manegotiate tondu for example so far matithia kurua ri nona hostages ni marakate ni mararizo koguo andu aya no mararaniria kuri na communication na kaingire ko ni America nigetha mahote kuhonokia andu ao aria manyititwo migwate kundu kuriku uguo ni kuga no kwaranirio na ni nyonete Jordan makigeria kwaraniria ni nyonete Saudi Arabia makigeria Qatar ni marageria koguo ri no kuhoteke kwaranirio na ni kwiragwo atiriri korwo ona Palestinians no maheo bururi wao ri matuike riu ni ma recognize mena bururi toria South Sudan maheirwo bara ni kunyihanyiha no na South Sudan maheo bururi wao no thiona nio marari na thina nio mararumania uguo no kugie na two state solution no andu magie na kwiyatha aya tugicoke guku bururi-ini ni twambe tuthie kuri andu aya megwitwo IBC nigo ati late by election hena mundu uthiite kuri igoti-ini arenda igoti rikorwo rigiathana all the selection team to name new officials aria magukorwo magitabania by election ithurano nini ati na kemarjani raiga atia majani arauga atiriri
matingĩhota gwĩkithia ithurano matarĩ na commissioners tondũ commission ti complete itarĩ na kĩ na commissioners ĩyo nĩyo bone of contention gwathiĩte atĩrĩrĩ kuma harĩa Cherera 4 tumete ũguo rĩ tũgĩthurana by the way rĩ na tũgĩikia aya commissioners ana tuoĩ aya atatũ marita January rĩ aya ana nĩ megũcontinue ũrĩa tweĩrĩte no rĩu tũtia force-ĩte atĩ no gũthiĩ handũ commissioner ana aya magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere meherere gũtirĩ mũndũ wonete ũguo na by elections yĩragwo kũngĩgĩa gĩkuũ kana gũkanjwo gwa gĩthurano kana anything ĩrabatara kũgĩa na by election ta ici 3 kwĩna ward 3 parliament 3 kũngĩgĩa na vacancy rĩ gĩthurano kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo thutha wa thikũ 90 within 90 days gũkorwo gwĩkĩtwo gĩthurano rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa twagĩire na gĩthurano that is last year August na andũ magĩkĩhĩtithio andũ aingĩ ona mehĩtire hau ũguo September-inĩ na nginya president yakĩhĩtithio tũkĩgĩa na thirikari no nĩwona kũrĩa kwa commissioners gwatigarĩte commission ũmwe tondũ gũgĩkinya January rĩ atatũ nĩ mauma ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Chebukati Gulie na wenzao arĩa marĩ atatũ makĩinũka rĩu CEO nĩwe ũtigĩtwo Manjan tondũ nake Maciti ũrĩa wathiĩte tribunal-inĩ rĩ tribunal nayo nĩyoigire atĩa erio nao Cherera 3 nĩ mekĩte atĩa nĩ meherete rĩu koguo tũtirĩ na IEBC so to speak tondũ no secretariat kũrĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he maũndũ merĩ mategwĩkĩka maũndũ merĩ very important ũndũ wa mbere nĩ by elections iria already ciĩrĩtwo ciĩkwo kũringana na vacancies na iria cigũka tondũ gũtirĩ mũndũ ũyũ ũhoro mũthĩ hwaĩ-inĩ na rũciũ noke igoti no rĩthiĩ rĩkanje gĩthurano tondũ kwĩna petitions cirathiĩ na mbere icio ithurano itingĩkwo tondũ gũtirĩ na commission kaũndũ ga kerĩ nona boundary review yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mwaka ũyũ tũrorete na twerana nawe mwaka no wathira ũyũ wa 2023 koguo haha 2024 rĩ nĩ twagĩrĩirwo tũrore boundaries rĩngĩ cia constituencies na cia wards na iria ingĩ cingĩbatara kũrorwo ona icio itigwĩka atĩa itikũrorwo nĩkĩ tũtirĩ na commission ũririkane wĩra ũyũ nĩ warũgamirio wa gũthura commissioners rĩrĩa kwagĩire na bipartisan na bipartisan ĩno rĩ ndiĩ kana nĩ ĩraiguanĩirwo tondũ nĩ magĩrĩirwo mandĩke report aya 10 members mena Ivasha nĩ magĩrĩirwo nĩ mandĩke report nĩ karauga nĩ marakorirwo makiritiriti kũrĩa Mombatha na nĩ maratanywo gũgĩũka na mendekithia marĩa magũkorwo makĩiguana ũndũ ũrĩa mataraiguithania mũno nĩ ũhoro cost of living no ũhoro IEBC gwĩciria nĩ makũiguania rĩu rĩ nayo IEBC yaiguanĩrwo no mũhake harakicwo tondũ rĩrĩ nona by elections already nĩ irũgamire twarũga mwaka twerekeire kũrora boundaries rĩngĩ na tũtiĩ nĩ boundaries cigana tiga mũhaka wa Kenya ũtegũcenjio rĩ tũtiĩ nĩ cigana gũkũ thĩinĩ cigwĩka atĩa cigũcenjio na citingĩcenjio gũtarĩ na commissioners tondũ mũndũ angĩthiĩ igoti-inĩ a challenge nĩ kuga gũtirĩ boundaries cieka atĩa gũtirĩ boundaries ciacenjio rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa marehete kizungumkuti rĩu niĩ hope yakwa nĩ atĩ andũ aya nĩ mekũiguithanĩria aya bipartisan nĩgetha matũrehere IEBC nĩgetha wĩra wĩke atĩa wambĩrĩrie nĩgetha twĩtĩkĩrio rĩrĩ na mũndũ wa Mount Kenya anyite twĩtĩkĩrio gũkana twara memoranda ya boundaries nĩgetha ngatwara ya gwitũ Kiambu tũheo constituency kenda kũrĩa ikoima IEBC nĩ mũkamenya no ithuĩ thĩinĩ wa population rĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio na nĩ tũrĩ na atĩ no mũhaka twĩkĩrĩrwo constituency citũ cigana kenda haya tũrĩa ũkorwo tũthikana namba 5 nĩko mũno mũnekeria kararia ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ dialogue team kana bipartisan ĩyo tũraria ũhoro wayo kũrĩa marakorirwo magĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ira kũrĩa Naivasha ũngĩgĩthiĩ harĩa ũrũi cost of living otũgũ ndũiga nĩ ũndũ ũkoretwo kizungumkuti na tũngĩthiĩ harĩa kĩanda rĩ matha nao mena mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni
kuratuika ni moimite thiini wa Azimio no maroiga matire gutire kundu mathiete maroiga me thiini wa Azimio bado na hena kiria mararuguririe gaka kamwene ni ndirakarikana na ungiona kaingi politician agikana uhoro muno ri ucoka ugathi uguo kahana no ama no ni mari na gikundi mareta kamwene na maraugire atiriri riu gutire guku giuka kamwene ri gutire Azimio gutire Kenya Kwanza gutire ciama icingi TSP tujibebe ciari iriku TNP GNU uyu ngiari PNU gutire tondu tuoka haha kamwene kwari uhoro wa kirima na tukiari uhoro wa kirima ri kirima gitirenda kumenya we wa Kenya Kwanza twagieka tukugieka ki ithuothe tariu payroll no ngera kirorwo gutire maguta no ngama kirorwo ate uyu wa Mount Kenya mari gothe githe andu othe matirakiringo no nga Kenya Kwanza makienjete ithimo na tondu twakienjaga onao matiri marenja koguo ithuothe ri twega taruini kariku tukiari uhoro wa kahua na macani ni njiguite mukimahutangia ri kahua macani iria na gandamia na makorobia na maundu macio ri tukiari uhoro wacio ri no nga gukiri ati uyu no wa Kenya Kwanza uyu no wa Azimio ati maku mekugurwo wega kana maku mekugurwo uru tunyitithagio ithuothe gwathuka guothe tariu fertilizer riria irokire njuru ya kahua ri ndina cagura irathire kundu guothe riria kurari na mbeu njuru thiini wa mbembe ri ndina cagura irathire kana wari kwa Azimio kana wari Kenya Kwanza andu aingi ona ni tweherire kuu tutire Kenya Kwanza kana Azimio twe ya Kenya riu ri Wanjiku ri ararigwo atiriri inyuĩ ni twamuneire kiria mwendaga na inyuĩ yangi ni inyuĩ opposition ya kurora aya niki kiratuma bado maundu no marathuka o inyuĩ tumuhete mandate tondu both ways ri andu acio ni guthurwo mathurirwo kana we opposition kana we thirikari ni guthurwo athurirwo na Wanjiku na Wanjiku aguthurire akitegemea atiriri he maundu ukumurorera angikorwo nduri thirikari ni ndungihota kuguithia thogora ri no uge no urehe bill parliament na kwariririo nigetha mathogora maya mekete koguo mutingiuga ati riu ni muremetwo na inyuĩ ni inyuĩ mwathurirwo kama mwagithurirwo muthie mugeke ate kama mwathurirwo mugakome kana mukarie mandathi tondu ucio niguo wira wa munene kungikorwo kuria counties gutirarutwo wira ri aya MCAs aria twathurire na twagithurire andu mekuhota kwaria ri na andu mekuhota kuona muonere ri na no moke maturio uria tukwenda ri no mathi matutwarira agenda citu kuria tondu ucio niguo wira wao magacoka makoragia uhoro wa mbeca kuria ciathire makoria fareno na karavati iria na thibitari ino ri ciathire ucio niguo wira wao na turio karatathi kana baitha tu ni tondu andu ti akenu uguo ri kuratuka 49% of Kenyans not happy with their financial situation. Eyo 49 ona ndona nini muno. Ni ndirona tari ithuothe. Tareke nambe na kemu Kenya be ke muhwa nigetha tuhe karatathi kana baitha tu. Thengio muno makiria mundu gwitwo Martin Karugo ndakuona no kawe mucerere reke tombe tuthie kwi mbeca tondu andu ti akenu ni undu wa maundu megie financial situation ningũnengera na ngiri igana rĩmwe tukinyikire ikereka rĩrĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number thie harĩa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 155571 account ni mwarige kiugo Kameme 29 tu wihotanire ngiri igana rĩmwe paybill number 155571 account ni mwarige kiugo Kameme 29 nigetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi ngiri igana rĩmwe tukinyikiriria ikereka rĩrĩ rĩa thinacara nginya thaa ĩmwe ũguo thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩu kĩa ngiri igana tũgĩthiĩ na mbere tũcokia harĩa karatathi kana namba ithatũ ũroiga nĩ nini namba ĩno 49% nĩ andũ anini niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ ithuothe tũtaiganĩire okay nyambe ngũhe mĩhiano nona andũ aya marauga nĩ mekũriroketi mathiĩ Tanzania kana mathiĩ Uganda kana kũndũ kũngĩ ona Ethiopia ona kũremaga tu nĩ ũndũ wa restriction ciao cia foreign exchange rĩu ũkona wathi kũrĩa rĩ ũkĩcoka kũrĩha mbeca na gũkũ ito no mũhaka ũrehe ta remittances iria tũgĩraga diaspora ũkona nĩ ũkũhingĩcĩka koguo andũ aingĩ matirambĩrĩria mawĩra kũu nĩ ũndũ wa policy yao ya foreign exchange no Uganda kũndũ kũru waikũrũka Tanzania kũndũ kũru na nĩkĩo ndĩrakwĩra marerwo nĩ megũtũ overtake within the next 2 years
riu haha ri mbeca itikiri kuo waigua andu makiaria uhoro wa biacara uria thukite ri ta riu ngirora hospitality industry ndiri yokira kuma hindi ria covid yokire na kuri andu mahingire hindi yo na nginya umuthi matire mahota kuhingura kwi bayo cia hingirwo hindi yo na nginya umuthi matire mahota kuhingura kwi factories cia hingirwo hindi yo na nginya umuthi matire mahota kuhingura ucoke wongererwo maundu maria marongererwo unit imwe ya thitima ni roimire ciringi 31 riu i 33 riu tugwika atia maguta ni uraririkana makiuma thitima kathithia karakiminuka uguo ta riu amenya thitima ni ratuhinyiriria muno tubatige tucoke hau thitima ni ratuhinyiriria muno makwenda mamenye uguo urekira ka nyumba karagamba miu gagathie ukarigwo atiriri iu taitu gugikara atia ikori kiraga muthenya ciringi 1,000 purchasing power yayo tha ici ni ciringi 400 koguo wina 1,000 ndugatare wina 1,000 wina 400 tondu ona wathi haria pampu-ini ri ukigura kana ni ndithuru kana ni petrol kana ni kerosene ri mbeca iyo irakugurira lita 4 ukainuka lita 4 ri ndungithi kunene na current situation ni hana uguo ri tukurora nako na bũrũri na igoti bado magoti me iguru riu he undu na ni njui ona nene ni maramenya tigane haria matarenda kuadimit ona nene ni maramenya atiriri maundu ni mathiete iguru na gwi kundu kurahingwo na gwi kundu kurabutanwo tha ici andu aria mara declare redundancies korwo no tumenye statistics ne andu aingi muno ati kwi andu ona korwo mutigubutwo inyuothe ri kuri andu aigana ona position ciao ireherio mathiatake nuthu ugakora ta nuthu ya andu ni meka atia ni mehera kuria kweheretio andu kweheretio 1/3 na kwambiriirie mwaka wa 2016 niguo twambiriirie kuona economic slump riria covid yokire kimethukia makiria riria turacokire turoka regime njeru riria taxes irathire iguru subsidies imwe ireherio maundu marathukana haria tureciritie ni tukugia na kimera ri gitina nyita uria kiari kinyite na haha tugieteire mbura nigetha ikite ona ni wega uguo ero nino eragire guka nigetha tugethe tondu ero nino ndiri magetha no ru haha uguo horo information very important tondu kuri andu maraigua ni mbura nene eroira marathite gwetha mbembe cia hai no mbembe ya kimera kinene iracokera ningi kwaca tuika ona ni karia kanini gekura ona umenye ona iranyiha kuri ria nini tuimera igire mbura nene na mbura nini kibera kinini ni giki ni kuri kia njahi na ni kuri kia mwere giki rio kia mwere to nikio kinini giki kia mwere ri kuri andu mareciragia no yure ta kimera kia njahi ni tondu wa information ya ndu wa information iria mara kugu no wega tuko twina no ngwire atiriri na tigutetera mundu wa meteorology tondu nowe ukiugaga rucio ndiramutetera no global warming ino wonaga ri na climate change ri ni icenjagia narua muno ona ni ukoraga tona andu yerwo ni category 4 igicoka guthia ngoguo kero ne athie nginya category 2 category 2 ni kuga ndiri na destruction inene muno tariu gwe kundu tuonete gukiaraha Mozambique ni kurarahire riaraha inene muno kuria South Africa ni kurarahire gwe kundu kwarahire kuria Germany kuria US Canada kwarahite hakui province ngima undu matari mona uguo ri weather pattern ni racenjia na njira nene muno gwi kundu already kura experience El Nino thiine wa thi macenjie na ihenya riu ithu angikorwo ndinagera haria turiri reke tukene ati ndinoka na mwena uriku na ari tugie na kimera haha musunuro twahuthagira Kirithimathi boti nayo na mweri 28 ri tigana na andu a boti karatathi kana baigire karari horo wigie guku Nairobi kwa boti ni kurari na bara irathie na mbere na ni kuri no tongoria uracenjagia moko wa MCAs aria me mwena wa UDA na kuratuga kuri na aria me mwena wa Sakaja na utongoria uria urendaga kuhandwo no aria maranyita baru deputy president na kuratuika ndagika ya mwisho marara na wiki ungi otiga gukunja mutongoe na gwitikira utongoria wari ho uthie nambe gwiciria marara ni arahuriirwo gathimu ni rigiji arero andu akwa riu nio megwikirwo weheria andu a Sakaja no movement kana guikaikania guku kuroka ni undu wa riri ni kuri na ithurano iroka cia kiama kia UDA na koguo riu ni positioning Gachagua ni arenda gwi position capital city ni important muno na ni onanagia uria kuria kungi guguthie
koguo wina control ya capital city kana Nairobi county ri uri obere Sakaja niwe governor koguo obviously ni ekwenda andu ake nigetha kuria bunge angirehe muswada ri akona andu mekumuhitukiria. Number 2 ni kuri threat ino ya impeachment tere ikuria Kiambu kuria Meru koguo ni wendaga andu aku tumete oguo andu aku your foot soldiers aria mangikuruira ndigari cia gutuma ita iyo gakorwo na ita riaku nake Gachagua ndangithura gukorwo ena meri kundu ndagatuikage ati weri ni mundu wa Mount Kenya no muhaka agerie Nairobi Naikuru kundu kungi agie na meri. Alright, koguo ri ni araririe na aroiga uria aroigire no nake president aramenya atiriri ino city reke ndute wira na governor tondu we Gachagua ndukire o haha nduri city uri haha hakuhe na nie na we already no ikindu kiria mbeca iria imuhuko nduthiaga guthukuma sikiri muhuko si modo already sikiri modo koguo riu Gachagua wi modo riu mundu uria ndirenda guteithia ri ni Sakaja no menye Sakaja ena minority kuria county assembly tondu majority yoirwo ni Azimio uguo no muhaka uhote kumuteithia nigetha kiama kigie na meri nigetha gugiuka 27 ri ukorwo kana no uhote kuona majority ariwe UDA tondu UDA makoo makietha re-election na Nairobi kurathi kuri ndu mweke Nairobi ngutithiete wega uria twatanyaga na kuri andu makinyete handu makanjiriria kumiss na NMS ino ya badi ari reke tuinuke no kaithi kundu kuingi kurathie wega ni marie ona kuria Kiambu njiguana one man show nikio kuria gwitu gutari karabati mbeca njiguana no gucokio iracokio treasury iria ciari cia World Bank cia gwaka mabara ni gucokio iracokio kwi mbeca ingi iratuhitukire cia barabara ci kuria Kikuyu constituency ona cia nino ni muroire riu icio cia nino ndiramenya kiria uria irathi no ni ndiraiguire wa iguru atwira ni cihuthikite bilioni 8 ni irathire utai na mbura ni kura aya ni tuinuke na tukiumagara ri standard ni tondu ndake just give me 1 minute mundu gwitwo Kameme thiini wa gatheti ya The Standard aroiga atiriri andu aria moraga andu maheoga sentence kahuthu nereki appeal kuria thiini wa bunge ya bururi kurenda abunge makorwo magicenjia kindu getwo penal code nigetha uhoro wigie capital offenses andu aria marakiuragana makorwo tugine uhoro wigie kuringana na uria thi ihana na uria mawatho ma mabũrũri maria mangi mahana he matua meri matuagwo hindi ria kwagia na kiu eta capital offense capital offense ni kuga ni ihetia riria inene muno thiini wa bũrũri riu tukiaria uhoro wa mada kana robbery with violence ni wiragwo atiriri no uthi utwirwo guitwo thirikari ni iri kana judiciary ni iri watho ucio ati no igutwire guitwo nigetha urihe ritho na ritho no ni hari life ukerwo riu gutura kuria life na ni marauga maundu meri kana ni kwaragio gukerwo maundu meri kuma kwi activism na maundu mangi makauga atiriri kuringana na katiba ri ni unconstitutional kuga ni ukuraga mundu ati umutwire kuitwo kana kunyongwo ni unconstitutional to twina right of life namba 2 kuga ni woha mundu life life ni agirirwe determine ni miaka 10 ni miaka 30 tondu life ya mundu ri kari miaka 100 riu ngiuga no amuoha life ni kuga agakwira kuu njera kuu no ta gukimuraga koguo kaba uheane ni miaka 30 ni miaka 10 ni miaka 20 hau niho argument ciri na riu ningi ukiuga atiriri mundu uyu handu ha gutwira andu kinyongari ni matwarwo mwena uyu ki haya wa kioho fulani ni toro mahinda ni ngira tuthi kuria China no tutiguthie tha ici tondu riu ndeithari ene ni tuinekiriria na twire andu atiriri ona muona guthukite ri ndui no muhaka maundu tariu ciana ni iroka mwe haririe mieri iri na no iri kiria na no iri kate na maguta ma no twihuthira uguo ri na tondu ni tuokera na twathi gwetha ni tuonaga ari tondu tuthiaga tukone tutithia tukagera riu kiria tugwika no gwetha tugwetha indo ci nyinga ingi nigetha tuhotithie maundu meho na tukirikia candidates ni marambiriirie kigerio ira kwina kigerio gia KCSE already ni kiambitie gia KCPE na KAPSEA andu acio othe all the best kiria giothe urenda Ngai akuhe. Thank you. No wega muno makiria ni wa mwane nyaga no rathimanaga na kiria kihaha nikio gatureino na ugi waku utire mundu ugwaga
na from there ukwenda ugatuika kana uguthie ko tuikirie tugicokereria tukorwo tukiingira thini wa ndereti twari meri matatu mega maini na flori na haria tuikarite tumana kijana wa mwalimu ngao shama Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau.